Makiaria hindi ya kwamukira mathomo kuma kuri gikundi gia Kenya Consumers Organization, aikaria ya matariirie mathina maria matunganite namo hoka ni ngombo cia nenda-ini, amwe ao makiuga mbeca ciao cianahorokera mihuko-ini ya turia nime ni kwaga umenyo wa kuhuthira thimu na kwaga utauku wa mutaratara uria magiriire kurumirira makioya ngombo ici. Ndakonirwo ngirwo ati ni njindite giuthi ati kia ngiri 75 na riria nderirwo ni njindite, nderirwo njethe mundu ina thimu ingi, ngirwo ndikahorie eno yakwa nyambiririe kwaria na eno ingi, ngirwo nyambiririe kuhihinya 555 na thutha wa kuhihinya na ngirwo njikire pini, ngirwo ni uguo, ngicoka kuhura thimu ngikora mbeca iria ciakwa ciothe ciari thimu-ini ni ciathie. No barona naritana ithui tandu aria mena mawathe aturero twakombe mbeca icio tukoragwo na andu aria turi hihinyaga kana tukahurwo thimu nigetha ukamenya ndu uragukombithia mbeca icio. Wagi wa mbeca o undu umwe na kwambatira gwa thogora wa muturire ni mamwe maciarite mathina maria merekeirie aingi gukomba mbeca ici matekumenya marihi ma njoherera mari iguru, ndeto eri icokaga kumatiga hatika-ini nene. Na ni twarikia kumenya ati tutiagirwo ni kuoya roni o uguo hovyo tutamenyete aria maratuhe kana ni andu registered, uguo ni twaelimishwa ni twohigio haria tutaroi na ni twakena muno ni kumenya tondu ni tukoretwo tugikonwo muno mahinda maingi na maingi thimu-ini, tugakonwo ni andu tutaramenya nia, na riu ni twamenya kuruirira right citu, uguo ni twakena muno muthenya wa umuthi. Hakiri uguo riu marenda thirikari kugathika na kugatha mawatho ma kuramata uheani wa ngombo cia nenda-ini niguo kugiririria aingi kurika mutego-ini uyu. Ukiangalia hizi apps ziko ni a matter of next move next, terms of reference hazijawekwa vizuri, na hata kama hizi terms of reference ziko hawafuatili, so tunajaribu our best tuone kama hizi terms of reference zinaweza wekwa in big writings, na kama it's not in big writings waongee na customer service ya hiyo kampuni napatiana hiyo loan ndio aweze kuelewa. Ni magiririo ni gukorwo makirengiritwo ni thirikari matige kurekererio ni tondu ni mareka maundu matagiriire na makahinyiriria mwananchi wa kawaida. Ni tondu ru hau haragwetwo ha 3 ha 30% ha 40% ni githungu, na mundu akigwa 40% tondu ndakiri na shughuli cia kumenya mathabu ni marehire wanaruona we waigua 30% ri no we no gukanyakanya ugagikirirwo mbeca icio, no ru thutha-ini ri igacoka gukuhe thina ukarigagwo ni ati ugwika. Ngiribotera Inooro TV, Geto wa Ngari Maria wa Muigana.